Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megato a Roiru Mabati nĩ makuheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igua kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja megũka mbere. Ndĩgwa nĩ magũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithĩ ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mũtikamake tondũ anupoma marĩ hamwe na anu. Nĩ mũndũ wĩna indo rĩngĩ nĩ ahũrĩire andũ arĩa mathomaga rĩera na mojo. He tũtambi twĩrĩ ũĩ tũrĩa tũthũkagia strawberries. Tũtambi twĩrĩ moth na termites. Shesheni ya Inoro TV.